we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie ayuthi thiini wa bururi uyu witu ni marauga atiriri ati gutire na wira na wataramu makauga atiriri angiko wira ni uraga ri we andike ambiriria biashara nigetha wonage gya kuria no konaga mbeca cia gutwarithia muturire waku na mbere nake muyuthi oho agacokia akauga atiriri nguruta ku mbeca ici cia kuhingura biashara na hakagia na ndereti yeho na nikio twina ndereti ino thiini wa studio na gututeithiriria ndereti ino itu thiini wa studio turi na Kagunda wa Fuko ni relationship manager business banking Equity Bank na turi na John Kinuthia nake ni leadership and governance strategist na ageni aria twina thiini wa studio muriega reke twambiririe ndereti twa muthenya wa umuthi nyambiririe nawe Kagunda tutaririe atiriri kiugo giki tureta entrepreneurship kana wonjoria ri taririe tondu ngwiciria andu aingi meciragia ni kuhingura biashara ta ya iratu ka nduka ni kuga atia entrepreneur wonjoria ni undu uria ungika uhote gukuhe mbeca kana uhote guthondeka mbeca naguo koguo ti kuga no nginya uhingure biashara aca ni undu uria ungika kaundu karia kanini ungika gakuhe biashara no gakona ni kaundu karia hihi wendete muno kanini wikaga ukahuthire gacoke gutuikaga gukuhe mbeca kau niko tureta entrepreneurship kana wonjoria. John Kinuthia tuongerere hari explanation iyo kana explanation iyo twaheo tondu andu aingi hingo ciothe uri kugweta horo wa biashara ri mundu eciragia horo wa kuhingura nduka kana kwendia kindu kana kugura kindu twariririe horo wa entrepreneurship ukirongoreria services. So wonjoria ni kurimia na gutire kindu tangiremia gutire kindu tangithondeka nakio mbeca. Wonjoria ni gutumira kahinda karia winako ugacaria kiria ungika giguteithie gigiteithagia mundu ungi na biashara kana wonjoria to muhaka ogwo wauga ukorwo wina nduka handu to muhaka ukorwo uri wira-ini uria twana umenya ungiona handu andu marabatara kindu ugwo uga services handu andu marabatara mena fata muna wone uria we ungitumira kiria Ngai akuhete wahota gutumira indo winacio wahota gutumira uge winaguo wahota gutumira kiria winakio Ngai akuhete kuhingia mabataro ma andu ucio niguo wonjorithia na kwina andu mahetwo o mundu ena iheo nyingi gutire kwi mundu muthaka no utumire uthaka waku kusavado no tweke asha no tweke model gutire undu tangika kwi mundu wina hinya no utumire hinya waku kwina mundu wina mburi no utumire mburi yaku kwina mundu wina okiria Ngai akuhete koguo wonjorithia ni gwiciria wega kiria wina kio Ngai akuhete na kiria wekora wina kio na mabataro maria andu kana aria maguthiururuketie mena kio kana biashara iria iguthiururuketie inacio arafu ugatumira kiria wina kio kuhingia mabataro macio na Ngai agakuhe kiria kingiguteithia kingikuguna ni ukugia mbeca ni ukugia maundu mangi. Thengio muno John Kinuthia koguo ni twaigua ati taruguo ageni aria tuna thiini wa studio muri ahuria biashara inyuothe hari umwe kunjirisa endagia thwiti hari wa mukawa hari hena biashara nyingi thiini wa gikaro giki thitiguo riu tutanathie kuri uhuri wa biashara ndenda kumenya atiriri uguo twagweta ati youth ne marauga ati gutire na mawira ri inyu muri ta huri ya biashara tondu ni jo ni mucemanagia na andu aingi muno ri ni wira wagite kana ni youth maregete kuruta wira. Thengio njitagwo Mbugu wa Kihara na ndutaga wira wa branding na nie ndina woni tofauti especially kuri a youth tukiugaga wira ni mwagu nie ndina andu ndinao turutaga nao wira makiro 20 na ayuthi ni mekondo macenjie attitude hindi ria turuga wira ni mwagu ri urakora kuri ayuthi angi marona nafasi ya kuruta wira no mundu ndari na patience arenda mbie umuthi na maundu make magire rucio which is not possible. So
ayuthi itu nimekwenda magia na kindu gitagwo patience. Guthondeka mbeca it's a process, na magia na wetereri na kaundu kau kanini aronio ende gukamenya muno rucio ni akeyandika. Thank you. Thank you no. Nditagwo Muthoni wa Nyeri. Mawira mekuo no kiria ayuthi marenda mawira ma kwandikwo mawabici na tutigikiganira ithuothe mawabici nikio kwitwe na entrepreneurship tugoka kwiyethera mundu agetha kaundu kangi. Thank you muno. Njoke kuri arecio na thini wa studio ageni itu riu ni turario horo wa entrepreneurship na nitwaigua ni njega muno. Hindi ria ndireciria horo wa wonjorithia ni ndita muyuthire nitwaigua ni maundu mariko njagirirwo ni gukongirwo, yani njagirirwo ni kwambiriria kwirora nie mwenyewe mahinya maria ndinamo kana iheo iria ndinacio, ka ni kuina ka ni guthie kuri andu athii kuri andu mangithie muthenya na ndaranoga kuri ka ni gucimba ka ni ki. Riu ni nderora ni maundu mariko manginjagirirwo ni kurora ingigatua ni biacara iriku injagirire. Nyambiririe nawe Kagunda. Maundu maria mari na bata muno we mwene we uri kiheo giaku we mwene no wagirirwo kwamba kwirora uge niiri uhoti uyu wakwa ri nguhota kutua mbeca atia, na utanarora uguo ni ugukorwo kimenya aria mandigiceirie ndire na kindu kwiragwo gutire munini mukia ndire na kindu no niki injikite andu aria mandigiceirie manginjitikia ni no thihe mundu ndimwire nengera kindu giaku ndware hana. Koguo uri na wihokeku twambe turore wina wihokeku ucio. Wa kerire uri na kio. Wa gatatu ri kio giaku ri no kihote kugaruruka gituike mbeca. Koguo ni ukunidi wikare thi we mwenyewe uri ta kiheo giaku wambe uhakikishe maundu macio matatu ati wigiririku waku ri ni ukinyanirite. Ati aria maguthiururukiirie muciari waku ri no amenye ingikuhe ngiri imwe ri ni uguthie wike undu nayo na iguteithie. No ungikorwo ndukiri na uigiririki ri muciari waku ri ona ari na ngiri ndari kunengera. Mundu uria murataguo ri ona kamweke handu ngigwitira ri ndangigwitira. Koguo ri undu wa mbere uigiririki wa andu aitu uria aria twina wanini no wa bata muno. Mambe wene meitikie na macoke aria angi metikire kumetikia. Ukiuma hau ugicoka ri wauma hari andu acio coke urore atiriri andu aria mari na indo ri na ori niki marona hari nie ni ate ingi mateithia ni mathina mariku mari namo maria nie ingihota guthie kugarura mamahe mbeca makiria niguo nyone kindu na omone. Riu mundu munini ni athiaga agakora ndari kindu no ugathie ugakora he mundu wina indo no we ni uramuteithia indo ciake ithereme na niho we ugatongera ugage ndatongire tondu ndanyitanire na ng'ania akindeithia. Aingiri meciragia ati no uheirwo uteithio wa mbeca to nginya wina uteithio waku we mwene thiini waku uria ungituma uteithike. Thengi muno Kagunda. Geito betutithie ndereti to hanini nigetha twacokererie tumenye atiriri muyuthi utari wira na aranagetha ndari wira ri na tutire turamona magwite bara mundu no arari ari mbeca indo ciao mararuta ku thutha kahinda gatari kurehe.